Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga nĩ mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ, ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu Kenya ĩ hihi mũngĩkĩonekana ndũgũ yanyu na mũirĩtu, akenya nĩ makĩoyagĩrĩra ũndũ ũyũ na njĩra nene mũno, tondũ thikũ ici aingĩ nĩ magĩtĩkĩtie atĩ no mũgĩkorwo na chemistry ya hinya ũũ, ta ĩno ya dada Sarah na Carol Mwaũra. Harĩ video ĩno makĩrĩ nayo hamwe ĩrĩa yagĩtiga aingĩ kanua wazi kana kanua gakĩaramĩtio tondũ nĩwakĩona chemistry kana yaani ndũgũ yao nĩ nginyanĩru mũno na nĩ ya thĩiniĩ gũkĩra andũ ũrĩa mareciria. Rĩu mawoni ma andũ nĩ ngũrani mũno tũrona ta Faith Gatuĩria akauga atĩrĩrĩ, Wakenya tumezoea drama hadi if we see two people getting along we doubt if they are genuine. Akĩũria kĩũria kĩega mũno. Hena Faith akauga atĩrĩrĩ, tũirĩtu tũthaka na harĩ kamwe ndonete na kĩguka kĩmũthũngũ. Ũyũ akĩrĩ na ciake tondũ hena ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ, Shiko Wakenya hata uki hug mtu wanasema kuna kitu twisting, it's just friendship. Harĩa no woni ngũrani ma andũ kumana na video ĩno njerũ ya Carol Mwaura na dada Sarah. Woni waku nĩ ũrĩkũ hihi? Comment hau thĩ.